Kaingĩ na kaingĩ atumia ndigwa nĩ mariganagĩra mũtũrĩre-inĩ na makĩria makagĩa na mĩnyamarĩko mĩtũrĩre-inĩ yao. No kũrĩ atumia ndigwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri, mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire no ĩthiĩte na mbere na kũhũthio nĩ gĩkundi gĩa Team Adonai rungu rwa mwambĩrĩria wakĩo Ephantus Thuku. Nĩ twaheirwo ngũkũ na tũgĩcokia ngatho tondũ nĩ tũtũrĩte mĩaka mĩingĩ tũtirĩ na mũndũ wa gũtũririkana. Njũĩ ta nĩ mũthuri wakwa akuire mĩaka 12 mĩthiru no tũtirĩ na mũndũ wa gũtũririkana. Nĩguona gĩa kũteithia nakĩo mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka wadi itiganĩte, itanya inene arĩ gwethana na atumia ndigwa na kũmahe ngũkũ igĩrĩ-inĩ rĩa gũkĩria mĩtũrĩre yao. Ũhoro wa rĩrĩa mũtumia arĩkia gũtigwo nĩ mũthuri nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kĩrĩa gĩatigwo gĩkendio gĩgacoka gĩathomithia ciana gĩgacoka gĩgathira ona nginyagia mwana ũcio atarĩ ararĩkia thukuru. No na thengia wa gĩkundi gĩkĩ gũkorwo gĩkĩhe atumia aya ngũkũ no kĩmateithagĩrĩria harĩ kũgũra irio cia ngũkũ ici, tondũ aingĩ a atumia aya matirĩ na ũhoti wa kũgũra irio ici, na oho nĩ kĩrĩire atumia aya thoko ya matumbĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ ici ikambĩrĩria kũrekia. Nĩtuona nĩ mararĩithia ngũkũ cio nĩ ithiĩte oro wega, tukĩmarehagĩra irio nĩgetha ciarĩkia gũkũra ciakinya, tondũ ngũkũ icio nĩ cia mĩeri 2 nginyagia mĩeri 3, nĩgetha ikĩrĩkia mweri ũngĩ ũmwe cihe irio cia layers, tondũ kũmarehire irio cia growers, nĩgetha ciarĩkia kũrĩa growers tũmahe layers nĩgetha cianjie kũrekia matumbĩ. Amwe a atumia arĩa tũraranĩirie nao nĩ matarĩirie mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera kuma hĩndĩ ĩrĩa matigirwo nĩ athuri ao. Kũrĩ atumia ndigwa matangĩrahotire kwĩgũrĩra nginya cumbĩ wa ciringi 15, no ithuĩ ũrĩa tũngiuga nĩ tũcoketie ngatho. Mwena-inĩ wa Thuku augĩte kwa ihinda rĩrĩ marateithia atumia 500, no itanya rĩao nĩ gũteithĩrĩria makĩria ma atumia 4,000. Oho Thuku nĩ augĩte muoroto wao nĩ gũteithia atumia a ndigwa kuma kaunti ngũrani bũrũri-inĩ, kuona nĩ mateithĩtie kaunti-inĩ ya Kajiado na gũteithia atumia na Mĩrengeti na Mĩkondoro. Mũndũ ũrĩa kũhota gwĩka nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra nĩ twahũrana na ũkĩa. Hamwe na ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie andũ a wendi mwega manyitanĩre na gũteithĩrĩria atumia aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.